Kotara njiro ule uragu. Ndia kwini ndenda ngiri 50 cia gutwara mwana kire. Tuwa Tanzania. No, imo ni yakwini ndingiona ngiri 50. Na ngiri 50 ni nyingi muno and at the same time. Wota ngiri vanuthu na ni ndi vanuthu. Ni pia ndingiona. Niona ngarori ugo niona kira ningi afford no ngiri 5. Ngiri 5. Yes. Tondo rathi kwanyu kanja kuona kirema. Kwara kiato. That is a lot of money. Ni kwanza ina thina nyingi muno cia mbia. Ni ndirakwirie ni ndiragura ngari na ndiragura haria. Ndugure ngari. Kuko ndiragura ngari njega. Nitwaregire gwika ati. Ndio simply ni kwa ndingiona ngiri 50. Niona kwanza unayo kadiramenya nguri hana ndu ikugwiharirie kunjukuma. Tamanganu ize no njukumete muno muturire wakwa na ndikara kuri andu magiro gwikara. Uri gusukuma kuri kunjika kari favor unjikaga. Na no njukumire muno. Nine gwikurera mwana. Baitho nyumithiritie muturire wakwa muno tondu ru onyumi mbeca nginya gwakwa mucii zanisho. Ukotuheaga mbeca cigana tondu hindi ciothe wona gitari ikoro gituheaga ngiri igana. No gitinda githiruka ukukiraga ndu uri tuheaga mbeca. Ndingi afford ni that is the fact. Ni tarumbia ira ndikarite mufuko wakwa. Magana 5 magwikira ngari maguta. And nothing more. Turu turari vorambia akora nginya cia maguta ni icio ravuru audio for ngiri 50. Hai. Nimechoka naona siwezi. Tempo taino. Hai. Wewe umenye uri kwira mwana ati gutina mbeca ngumwira ni warega na riu kabanjuke twarie nawe nake. Ndimwire umwire ariwe ati ndukumuhe mbeca no tia utinda ukinduma kuri mwana. Nguithagia murigo ati. That is the fact. Na ndire mpia ino. Ngai. Isi ne pesa ide waidi muna no njira tipe. Ino mpia ni cia kuthi principals conference Mombasa ino. Ino ala tesi yako, ino tesi yako pesa. We. Aya, impe, aya tatia dharura mpia ino please. Niko tie pesa cia kudira jona ndia gucokeria pesa ici. Ai, no. Wena pesa ici ciothe coke unjira kitu na pesa. Ino ni cia cukuru by then cia kuthi conference. Ningi ngwara ngwara mpia ningira mukuru na cio. Conference uradi. Tatia dharura. Ugoiko atiriri. Era ciringi ngiri 1 ikuruke okuo. Uthi na matatu haha. Kura njorithia ateri. Uthi umera cukuru yaku ri nirenda kugamo ucokoroke haha. Ukohure kwe gwaku mithenya ina. Rura micio no thaka muno. Tamagarete mbezi ino pesa ni cia cukuru cia kwa. Rura atakire roni. Cio na ngiri 8 tatara wona na ruta cukuru as it is. In fact you na 50 plus that tinjega nendo. Tamagarete mbia ino tigether ruwe na rio. Pesa ndiragucokeria. Tamagarete urarete mbia ino. Kai. Así. Mukago niwe kuri uri. Uraria ateri. Angimenya wewe guku ngetinangio icunje. Ndio ndio ndio
arakena muno nĩ gũkũ. Nĩũraimagine arimũ agatondũ mareciria mwarimũ wa conference Mombasa atĩ athomete. No ĩcikorane na alternative ndingĩ gũkũ. Na Mombasa nĩ gwa Kagũrĩ. Atĩ ũtarĩte. Rĩu nĩ ndũ ũratheka. Atĩ ũrenda kũnjĩra mũtũrĩre waku ũrarũgamĩte nĩ kabaranja kau? Rĩu no ũngĩoca ngiri icio ite kwa icirigia nĩ cia andũ ici. Angate cia conference na nĩ cia cukuru. Yaani mũtũrĩre waku ũrĩ matawa-inĩ ũguo. Yaani waga kwetha kaũndũ kangĩ gakũheana extra coin nĩkĩ? Etha extra coin kwanza wewe nora. Yaani maisha mako wanyumiria ukinyumiria nora imagine mundu musara nuthu ukithie kwe mundu. Kai tubeaga milioni cigana? Kwani zile ngiri cio ngũvecaga nuthu ya musara wakwa gwakwa maũndũ mathũkangire marugamire kũrũgama. Nathekana no kũratheka atĩ. Ndakũria atĩ kwanza reke ngwĩre nona karumu gaka ndĩrakũheire haha ũrang'orota takiura. Ndĩrabocire njakie TV ũtukũ nĩgetha Wairimu ndakaigue nĩ kũrang'orotwo. Wĩciragia nĩ mũndũ endaga kũng'orotwo kana kwa karumu gakora. Ũguo nĩguo mũtagĩra mũkaguo. Wĩciragia nĩ mũndũ endaga kũng'orota kana. Tutigana na ndeto ciene. Ndakwĩria atĩrĩrĩ mathĩna maku rĩ. Ndakwĩria maũndũ no merĩ. Wĩre mũkaguo atĩ nĩ arĩ mũtumia atĩ nĩ kũrĩ mũiru. No, niĩ nĩ mwĩre. Wĩre mũkaguo atĩ nĩ kũrĩ mũiru. Tekava ngue. Na Wairimu nake tũmwĩre we nĩ wĩinde. Nĩ naregire. Hiyo nilikataa. Gĩtinde hau na thĩna waku. Kwĩragwo atĩrĩrĩ ya gwĩthurĩra ndĩrĩ goro. Na mũndũ akĩmeria mũkuha nĩoĩ harĩa ũriumĩrĩra. Ndĩrakwerewa nĩ atĩ ũkĩthekaga vau ũreciria rĩu kwambĩkĩte wega mũno ũcete mbia ciakwa ũkĩroka kũng'ethia va. Nĩ kuona ũrĩa ũrĩ helpless. Tĩ ngorwo nĩ cukuru. Ũroneka wĩ comfortable. Conoka mũno. Rĩu ũrathekia andũ ĩ. Ũrathekia andũ gakũrũ ũrathekia andũ ũngĩ ũrathekia andũ ĩ. Theka tu tondũ nĩguo ũweze kũtheka wega mũno ĩ. Ndũkĩra wĩinũke kwanyu. Mũcabiri harĩ. Sio Wairimu. Eh? Vamos a tener atĩa. Marathiĩ va. Aya, kai moka tene atĩa? Kai moka tene atĩa? Ithe ndĩrakwĩrĩtwo mũthĩ tũroka midterm. By the way. Okay. Kai, karibu. Ndoshona tũrathiĩ TZ? Tukose tuchekwe. Sawa, kĩnjĩre. Rũciũ rĩ, no tũgathiĩ very early in the morning. Ũthiĩ ũbange nguo ciaku, tũgaikara thikũ ta cigana? Tũgaikara 5 days. Yowe. Na ũthondekere na ũgũre kĩratũ kĩrĩa gĩakwa gĩtheru kĩhana hau. Sawa, no kĩrĩa tũthiĩ shopping ya nguo ciakwa. Ti nyingĩ ũguo. No sawa, hatirĩ thĩna. Sawa. Rũciũ very early, thaa cigana? very early in the morning, tũkauma gũkũ thaa ĩmwe. Sawa. See you. Na ĩkĩbe ngauta uniform. Ndũrona tũgacoka cukuru Monday? Kabatawe.
neciria atiriri tondu airi muno okamindite mune tukuvingana nake muno guku kithi twambie tu tondu na conference ikathira rucio please wacha niende leo yani bona neciria ni sawa si ni sawa niende wananea no saka mbagi kayava ono wakabagi kayava mbagi kwa hapa sawa ndio kayava kabagi kai tayari make sure airi mundo ivan le wingi tume nyume please ugikatiriri ona wamari usoke na kiti thietho chiruke ni kuikura mwangu jiruke ubu ni sawa yetha nikisho kali mwana ni sawa no problem ndio inafia ngoe kitu kinini ya ndina thina ni nguvanga ni sawa sawa jiruke sawa patina thina sawa ni sawa see you sawa sawa make sure ndainjira Oh, ni atia Mrs. Makothe? Ni kwega muno. Oh, good morning. Good morning. Yes, ni kwa raumagarite kana? Nimeenda kumagara kidogo. No, lakini karibu. Oh, thank you very much. Guku kwenyu muronekana muyarathime. Mbembe ni nguru ironekana igwite muno. Viona ni muco turaria. Very good. Guku guo ndigo ni mbega muno. Tuikoretie muno tuyarathime. Oh, na niguo muyarathime kweli. Kabisa. Karibu ndani. Riu wana ndikwendaga kwingira ndie na thaa nyingi na nimendaga kuona principal. Okay, principal athiire conference Mombasa. Mithenya ithatu mithiru. Ni mbice ya conference no thiku ithatu ni mugeretie kumburite thimu na vura thimu nditikagwa na waningeretie kwaria na principal sengi tawa Ngovio and finally we wa Kirimari na marambira matimuonete kuo. Ate? Ndaroneka kuo. Wako athiire atia? Wanani ate mumvuriru Wairimo. Acha, pesa hizo kile jite hali.
ati Wairimu nĩ makũthĩ. Mũkutumwo andũ acio. Ngai. Ngai. Nĩma angĩkorwo acionete ma Ngai. Nĩndahĩa. Ngai, na mwana nĩeharĩirie tũthiĩ. I know. No nake kuma angĩcioya nĩekũnjĩtĩkia karĩ mũici. Wairimu, atĩrĩrĩ, kũrĩ mbeca wonete handũ irĩ na kabahasha ka brown hamba konini gũtirĩ kĩndũ wonete maheni hakiri mbeca ciakwa ciũrĩte tabe no tũgĩtĩrũkire Ngai ũgwĩka atĩrĩrĩ ndũkambe kũmaka reke ndeng'ere bengi nyone kana nĩnguona mbeca tũngĩthiĩ nacio Nonyita wewe wĩharagĩrie pole pole. Nonyita. Tageria ũmũvũrĩre na thimũ yaku iyo wonekana nũgwoca nĩguo tondu yakwa mĩthenya 3 ngoretwo ngĩvũra tatia nĩ mũgerie repeatedly haya na ndiocagwa kwangĩkorwo athiĩre nakũ watakinya tavũra aigue not available haya tatiga gerie principal wa Good Samaritan tondu ni murata wake a close friend no akure aiva kuve okay ni atia mwarimu conference mwe waega ni murathie na mbele wega okay riu ni menda kwaria na Mr. Makothe no akorwo aiva kuve Daiva kuve no ni sawa tikwa kwina thina mwethi na mbere wa wega ate wana timuoneku nikwa angikorwo athiire ku iya Mombasa tikwa gwikuraca muno na wani ngoretwo wana ngiaria na andu engi na ndianegwa kwina accident aya na ni mona ngari irete yake tatiga turorie niguo ngari ni yake tatiga tuone kana nike wikuo nio tuone kana nike wikuo yes aya na nike no principal no asoka gũthiĩ na thĩna ii nĩnacoka thank you mũno nĩguka yes nikwa Mombasa kwa thire atia na thimu kwa tere thimu principal tiga ngwere ni ndianona thina ya network atera Mombasa na kwira gutie thimu iratonyaga kundu ku wana gutie mundu munyitithia ni thimu ku network thina ya network no kuboteke nundu pengine nundu wa congestion ora Mombasa kweli aya inge conference kwera ku this time ira Mombasa aya tura Mombasa ni thina ya network ra nyingi muno kundu ku wana ni kwa neciria tu njoke tene nundu wa mucemanio uria wetu wa board of management ni urarikana nona ni a Friday ni rundu kona ni nona riu kundu ningi vingika otherwise nikio nacoka tene otherwise conference ira mbega iku no riwa ni riarue tutina thina guku ni kwega kuwa na mbura ni nyingi wana munyanyaguo principal wa Good Samaritan murai nake ai ucio na kwirona varia turararaga room yake live next year yakwa turakora tubakanite va iya is kundu gukora gwiku tukora tu yange mono by the way tatia ngwire ma principal ngirite kumira matu maku tutonana Good Samaritan ni area eno ya moya mutithi ya no rekuyo nake
ya na we murathime mwe the principal we na ageni yengi atia Reke njuke. Ndigũikara. no gire ageni yengi principal Twagĩa mũgeni. Ũhoro wanyu? ani ugire ageni yengi mgeni karibu Asante. Karibu sana, karibu danda. Nzuri, karibu sana. Njĩtagwo Kagũre. okay Nguhetwo lift nĩ mwarimũ. Ndatiga kabahasha. Rĩu ndaririkana rĩmwe ndoyaga taxi ndamũkinyĩra. Ona nithomithagĩria mwana kũrĩa cukuru kwao. Area principal wetu. You mean you are one of our parents there? Yes. No kinya tũrũgame na cukuru. Okay. This time principal I think our mean grade to expecting do it. Ni kwambata. And I think you are doing good principal. Ni kwambata. Good. Rĩu mwarimũ rĩ. Nĩ kũndoreka kabahasha kau ndatiga hau. Sawa. Thanks so much. Okay, madam. Okay. No geithia andũ a Nyeri. Nĩoneka nĩ kũrĩ kwĩya ngware ĩno. Waiya cigana? Kaguaru. Korwo nĩ wona nĩ ũngĩanjĩtĩke kana njuge. No waruta nĩ ũngĩanjĩtĩke. Thank you. Ona ndinaikara. Mwarimu ana wina mbahati waratigirwa mbeca riu ni rana turakuria nakwiraga ri wana natigirwa Browning pistol Aya ngari ri na ndu cio kiu ni kiovo riu by the way tondu ingi atwikire ni yakwa fortunately rai muthigari no acokirie akigira Aya and you still in service. Yeah, that is good. Yes. Ona tikavongia ukire nayo nae riu tekatiriri tondu ngari no tukwengarukira vai utonye uguo niguo nani ndonye tumenye uria tugwika. Oh, wonderful. Ni sawa. Okay. Wairimu. Arike urarĩrĩra ma. Pole. Tia kũrĩra, sawa? Naigua, ndũkarĩre rĩngĩ, naigua? Tefu. Ti gross misconduct. Kaimakania tena principal. Gũtirĩ kĩndũ tũrĩtwĩkana nake. Ithe tũgũthũra ũguo. Matanjĩra atĩrĩrĩ Wairimu. Kaĩ ngoragwo ndĩ indisciplined na ndimenyaga. Aca. Ndũkoragwo. Uko tu poa. Na nĩkĩ basi kĩrathiĩ na mbere? Ndaririkana ũrĩa njĩkire assembly mbere ya andũ. We ndũkaigua ũkĩmaka. Na ithuĩ tũtiganire icio 5,000 nawe. Nĩ ma nĩtũganire. Na kĩngwĩre. Ndauma cukuru ĩno ndigacoka. Aca. Ndigacoka. Ndũkaigua ũguo Wairimu. Akĩrema nĩ ndigacoka. Wathiĩ na niĩ thiĩ. Rĩu ũrathiĩ nĩkĩ? Rĩu watarora kata. Reke kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo. Nĩ ngũrio ti gũkũrio. Aca. Ndũkaigua ũkĩmaka. Aca. Ndũkaigua ũkĩmaka. Ndũkaigua ũkĩmaka. Ngũmwĩra kĩrĩa kĩ ngoro. I will give him the peace of mind. Nyinyi.
Ukaiva. Na mutengere. Wairimu. Ndia kwire ndigakuona na mwere tu uyu ringi. Kiana ni baba. Ate? Ndigukira ringi. And you dare? Yes. Hajia? Ndamini ure ndeuga na ndeuga ure ndamini. Ikuri vauti yakwe? Ndarorire. Ate? Wairimu? Hajia. Daddy kane principal. Hajia? Gitumita misichi Wairimu hata mahitiekete. Yani Wairimu bo nivo kinyete? Wairimu tatubie. Daddy kwao. Ate? Hajia? Okay. Jambe na kumema conference Mombasa hii. Ilukitie mundi ndisi niko kurathi ate. Ndiye wani ate. Yo hata mawe guthomera gutongoria thukuru ta kambi ya jeshi mali. Rewe nani retira gutonya ngi ofisi yake. Ina mamudi moru muno. Wanukite tatuthiendaga tukore. Yes. Karibu. Kaiwa katani ate. Naona mugeni. Karibuni. Thank you. Karibu. Jirai. Tena huyu. Huyu etagwo Beatrice Wairimu. Huyu niwe mama. Ate Beatrice Wairimu. Mukahanania maretwa. Bado muganja hanine. Muhana-ine tigo we ari muceke nayo ri mutungu. Mama, ndete tigo tungu ha. Niki nikiria. Kiri mutungu. Tikiria. Umete ku kairetu. Werus. Ti Werus. Werus kwao. Kwa makothe. Ti kwa makothe. Kwa makothe we? Eni akiri ndo ta principal. Maheni. Okay. No mam leki gwire. Ni ndindo na muthenya ta umuthi. Tondu kuma naki. Principal akinyandikira marwa. My expulsion. Akuingatire ki? Then ndirekiti uhoro. Riu ri marwa makwandikitwo atiriri mahitia makwa ni gross misconduct. Githungu ni gathomirwo gross misconduct. Ti gross misconduct. Kithe kutigo kuingata fiu. Tena mama ngohe story. Mugwikanite ate? Ndotere kurikirie story. Uyu ri oka haria nyuma. Ataura karatathi kau. Ndakuhurwo ni ithe. Ndotere ndike story. Riu ri ithe agiuka. Macokaniria maundu macokaniria. Na ithe? Ndugwitigira baba guo. Ndotere mama ndike story. Tie kuria ciuria. Riu ri uyu amuya atiriri. Niki kiuru nake atinda kijuria nie na ndire mahitia. Yani uyu egukuragiria hari ithe. Nie riu hari ithe. Riu uria marika gucokaniria ri. Riu akimwira atiriri. Agoka gwitu na ndaracoka kwao. Ate? Riu nikiura mwana guku. Muiretu. Oke guku. Eni. Ngai, utikurehe thina we. Asha. She's determined gwikara guku akinogirie ni ithe. We, no we gutingi uko uguo ni ukurio ni baba guo. Ni ukuhurwo. Asha, akiri determined gwikara guku. We, muiretu. We, aciari no marakare we. Ni ukuhurwo ni mami gutingithi wega we. Mami ni kitu ikare nake. Ngai ta meyo na nyu mutigiko muri serious. Tukire serious. Kaire tukaba thi mucii. Asha, ndigũcoka. No ora kidaila gucoka tine ndamwira ni werega. Just accept to be a mother of two. Please. Kurega ndigikiregete no riu ri akiambia kigia na rutha kwao. Ndatu ici niwe no irehe thina Wairimu we. Kuu ndigũcoka. Ti ndugucoka. Kai kwina thina ungitiga ucio.
Kuikara huko. Please mom. Oi mom nikikare huko. Oi mom. Tame nigo gwika ati. Share kikare huko kidi tame nikikara huko. Mwire tutamenya kaba ungiuria rura kuri mama. Kai kwina undu ungitiga ucio. Asha. Ndukurio ni baba. Nikikare huko tuikare na. Aya kiambe muti mukanye sai. Kogo na gwikara? Ni tukwaria. Sawa sawa. Sawa. Mwana aregere gwakwa. Ino itimbitika. Nangeigua kwanza ati ego wakwa ri. Hadi mwiru. Yeah. Kila gĩgũgĩciarwo. Yani maundu mau mothe uraturaga namo miaka iyo yonthe na nduri wambira riu anakutita kuntheca kabiu ka ngoro wana tondu atumia maragwa nthi ni pressure magakua kwani ndigaritie ndwi maundu mothe mau monetie yani kumbikira pressure yani kutura onthĩnithagia gũkũ ũkanthĩnithia ũkambĩka naĩ wana ndiereagwa rĩu kithĩtĩrĩo nĩratabũkĩrwo maũndũ marĩa wĩkaga yani mũtumia aina mwana mugima wana mũkũrũ kwĩ Wairimũ wakwa marĩtwa nĩ marĩa mamwe Beatrice Wairimũ magaciarwa mami waku rĩu ĩyo nĩ ndeto ĩrĩkũ Waipu yonthe ĩthwa Wairimũ anawe na ndiamenyaga nĩreguo ndakarĩtie mũno maundu mamwe marakinya vau ndwise tutiga gutinda tukinegania muno tucaria ansa tondu riu ona twatinda tukiuria ciuria ti ciuria turauria riu ni ansa turenda ai ndwi maundu mau riu ana gutiguo ndurona ta urandakaria we ndurona ta niraturwa ni ngoro nora imagine ana tondu atumia marwaraga blood pressure makagwa njirari magakua andu matikamenye mari wani ndwe noratarania mutumia ucio agioka wa vari ngitire agitukora vau akinauka ati wega ati akinauga he nie mbitagwa kagure niravetwe rivuti ni mbia nirecirite natiga mbia ngari mbia ire kwithwa Wairimũ kithe mbia icio we tiire wavetwo thie conference nacio Mombasa muravewa mbia ni cukuru mukathie kuria na atumia aria engi niĩ nĩ wanumirie wanae kindu wanae tunini uguo githe mutiarire nake na nĩ gĩtũmi tukoretwo na thĩna icio cionthe gũkũ turatũraga na thĩna tuge kiu nĩkĩo gĩtũmi na ndiramenyaga ino Wairimũ tiga ngwĩre thĩthiarĩte othe tamaka nĩ watũkwa tũtũraga nake tamaka mau nĩ maũndũ marĩa maĩ ma ni university twaĩ na ũrata na tikwana thikũ ino tũtũranagia nake we nĩ maũndũ marĩa matene wĩthagĩra thaiaga outing me now ni watukwa tũtũraga vamwe nake maundu matene na cio thina icio tutwire turicaga guku ni cia andu mbia ni ciaukaga riu ni ciaurire I'm very sorry tuthirie ndeto ino menya ritho Wairimũ komenyerete kumvenagia githi ti kwa mvenagia ukina mvenia wa conference na tikuo wari we maveni mau githi mutiae nake wamvenagia riu ana riu urenda kuthi na mbere maundu matene atia mau ukimvenagia na ni matene githi ti mari riu ng'ino Wairimũ nĩ gũgũtinda ũkĩnegena nĩ tũtinda tũkĩnegenania nginya rĩ riu nĩwe mũrakaru kana nĩ niĩ we nĩwe mũvĩtĩrie ũndũ ũrarakarĩra ndũĩ warakarua nũ ti ũkĩnarakara riu nĩwe mũvĩtĩrie wana ndwĩtha wana ndũngĩmbĩguĩra ndethwa Wairimũ nĩ mũgwĩre wa tene I'm very sorry by the way I'm very sorry twĩcirie ũrĩa tũkũgĩra Wairimũ tũthiĩ tũgĩre Wairimũ ngatinda ngũthaithĩte ava tũthiĩ tũgĩre Wairimũ please tumugere ku tumugere ku tukera nduthie mugere mbuga ni kwa mukaguo nora imagine ndiete gwikara kwa mukaguo ngine kara ku ati twi nake tukiaraniria tukiaria iriko nake cio nyanya ucio wana tikava ungiambira nae tucemanie vandu vengi twaranirie vo niwe akitu itikira tuthie tumugere by please I'm very sorry na no ngwirire ugo ringi tuthie tumugire tugire Wairimũ twikare nthi twari maundu mau to solve problem na undu I'm sure ni tukora twathondeka kira tuthie twarie tu tuthie tukarie
Endo wa irimu ni tukumugira no lakini ndukamenyere maundu neguo ndakaritie muno ni ndukamenyere ndukamenyere maundu macio ni tukuthie kumugira ni ndamenye murakaru ni wa irimu tuthie no lakini ndugacokere maundu mau mengi neguo makindakaria muno ngutiga wanatika vovonoke endo wa irimu saitani ucio arakuvenia utiganane nake nguvonoka tina ne tuthie tu mothe no lakini ni maundu mau matirangenia ni utuike muthenya wa muthia ni wa piko tugacokera ndeto icio ringi ni sawa sawa I'm very sorry sawa ndeto imwe tugacokera kuona guku ringi tuwaru memenyana ya mutiere kaga nduino batwa tuthie tukirete tu kungondithia watiriri no ndikana baba kumara kwa mudi Haya, ni maroka. ni yakwa ni ahurire na confirm ati maguko mudi na mama Ona mwaka ndikuinuka. Ndikuinuka. ukumera ati Imacoke kwa. kana ukihoyage ruthogo ka holiday Ndiwodi. tuthi nikuo guku nikuo guku na wakumenya atia kurandukaga kuo ni no irimu baingire tutige gutina tukire ncio ringi tuthie tu please tuthie tuthie nucio siguragie ucio ni wa mwanyu Ni. Iwana kumegorwa ndungi mbetare torengi no makothe no gagate utanetwo atia ndu iriga ithwa wa irimu wa irimu uriku na wina wa irimu engi ni sawa mutira ni wana mwana wa kwanda gucoka gwitagwo wa irimu ni sawa ingi utiana thina Jesus riu kithe wana nyomba ino makothe tiwe wakite riu ngi no akwira ni mbakite nyomba ino ati iwale kitu kibanda kibima kothe alitau ndarona tatina pesa kithe ngari ino makothe tiria wambiraga we ni aurire we tuthi o mutumia niki thina wake uriki arenda kutukira kitu haki kuleta ndikire Mama, kitu gani kegwikara ati kanu kau niko kagira katangira kaire mwe ko gatangi tuma aige muthuri no irimu tuthie tutige gutina tukeria ndeto ino nyingi bai tuthie tu wa gukurumirira tu wa gukurumirira tuthie tu wa gukurumirira mbesi undu arite ku riu bai tuthie ndeto nyingi ni tugite kwaria tukwigucanire ningi menya ati kwa mumbangirite ku tuthiite tuthie na ndu
mage guku cia nyanya no kweranura kunura igitenderaga gutendera na nie guku no kwonera thirikira no kuthirikira ai no kwendaga ngire agukira kiu nikio kirandea niko kutumia we abati kuringwa ni tondu wali aruga ndira indo ciake Asha mama. No ni kiratuma ari obuthi No kururia kuri kindu kia murume ki ha hari uria kire bitterness iyo tinomo bitterness ya ndui kwira kwa tiriri gutire thoko etaga muguruki o niwe muguruki wa thoko ya kwao sawa no de kigodia tiriri atina uru no kuria ndiroria ki miaka 5 mithiru nirio wachigire wira kogo resource ya kuya income niri kudiroria na uru kiu ni kiria kunje ndonaga ngithie ha thoko ngithi gwetha mbeca ha ni nyendagia stock exchange kugo uhoro gutiro kinje kwanza ni wona kiu ni kiuria kunjuria wewe wairimu cio ticio ngaigua unjurĩtie kiuria ta kiu ati soso ya kwa income ni wewe wairimu uria thumbukaga nawe Oyema, please, cool down. ni uria thumbukaga nake gitira cio ticio ngaigua unjikije Please. we kuu nĩ gũtũrĩka tĩrutaga mbeca ku no kinya ndute wĩra nĩgetha ngie mbeca kwanza ngonera mareka ũrĩa maragia no ni John wahura niwe source of all her troubles wairimu Mom. ũyũ mwana ngũhũra haiya kwanza tareke nyambe menye ũrĩa mareka na ũrĩa mararuga nĩ matinjũĩ Pole. Haiya. Sili. Kũrathiĩ atĩa gũkũ tiga kunthĩnia ona ndũmbĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ kambĩrĩ no yaku ya njeci kina ũmũthĩ ũnjinũrire ai makothe umeana gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia ũmũthĩ tena tena ni sawa karibuni okay asante ndenda kuria atiriri ndeto icio kwaragiria hara ni ciake atanga sijui nyumba atanga ndakĩirwo nyumba anga ngari no kaita ninya kinyoro kwani huwa yu ndiaga gwaku nie indo kundehera tukutuku ya gwaku wanya kuotorie ndirakinya na kwa duekia urarehe tukutuku gwakwa niki ni ndue takwira kukore wakuthio ria kurathie takwira atiriri wala tikwanira gwitirira wanyona gwaku utitiririe mari ni wewe ni wewe ni mikarai enda gwako anagioka gutira kingire gwake tutuma nawe huko igoro wainimo tutuma nawe huko igoro ni nyinyi watu wacha araka kujuria ki wainimo ndio kiwara kiria ngomeo rijulete wewe kubwa Ule wanajukite gwaku kanyita tebo ici ni kira ha please can you have order please Roki mugitinda mukena na ego kago kwa kujuria ki please why you need to be please wait mom please uratina ketina mom please mom please kila please ndikwenda gwitwa nyina wa irimu tia tukarekia gukuheha mom kuma mũthĩ nĩ menda gwĩtagwo Hereni okay sawa Helen mom please tunaweza soti mutare kila mtu damu kigombana tena mtu please mom give that please guy please
Kapato de trainer wa ili mnigetha mmoja. Eh, mbele ya muthiete ri, mutikiambe murehere andu cai. Ndikunyua cai guku. Ndoge ikare ndugakiragwo. Kokoia. Riria utandogete niri. Please. Okay, sawa. Sawa, ndokunywa cai. Sawa, please. Sawa, cai ne ikare, please. Ona ndire na muthi yakwa yana. Ona kore kindu na gwikirete kiondo. Ile ko cia muthuri wakwa. We mama, mwetu wa mundu akira mukiambiriria mwena uria. Chokiranire, please. Chokiranire. Ukiricaga cia muthuri wakwa. Please, we Helen. Wana gwikira wega Ma'am Helen, please. Mana chokiranire, please. Chokiranire, please. Tumio tureketio. Please, chokiranire. Wewe imuthi na mukiga. Sema kwanza, please. Chokiranire, please. Tiaga na indo ciakwa. Please, Helen, please. Anyway. Thank you very much nambwa ukira kumwakira. Anyway, lakini let me say thank you. Yego tindo kitugambira nene. We ma'am, please. Wota kiraga ona ndo kiraga ndio gakungune ko. Kai wa mengere. Chokiranire, please. Ngo nagombuka thank you ndo kumwakira. Tukwangwiciragia Riu ri, ti utindo kigambira andu nene. Wairimu. Ucio muikaraniti nake hau. Robert Makothe Kiruru niwe your father. Ati? He's your father. Wairimu. Wairimu ni your sister. Ule niwe mukuru gukira. Venoma. Digest that first. is this the right forum sure? If you could have gotten a better way, you could have done it first. I'm a still life here when we were in the university. Direkire guothe to revenge. Nigetha andu aria mahana take na kana arume aria mahana take mone uguo. Mathome kiu githomo. You destroy somebody's life, you go scot free thinking that you are okay, that somebody agatura agiekaga. Is there no other better way of doing it? If you had a better way of doing it, I would have. The better part was it. You were to marry me and you went forward and marry that woman. Okay, look at the work of devastate Motumia Waku because very late she is realizing to that has to sink in her. We are now two. You are the one destroying my life, not my husband. My dear daughters, nitenda kumwira atiriri. Very soon ni murajoin university. Ndamuthaitha tumwimenyerere. University kwina andu aingi ega noru. Kuri marenda kumunyarira kuri ega maramwiciria meciria mega. No ndamuthaitha tu mugathie muthome na mwihoke o Ngai. And you take good care of yourselves. Because what we are suffering here, we are all innocent. I was neither wrong, nor was Mama Wairimu wrong. Mama Wairimu, I'm sorry for everything.